hena ni hari ngurani ya kwenda mubira na di ingihũthĩra kiugo kĩrĩkũ gĩa gũkorwo atĩ nĩ ũkĩrũkĩtie ũgakorwo ndũraũtĩĩa he kũwenda na kũũtĩĩa rĩu akorwo andũ macambĩki marĩa twĩnamo rita rĩrĩ matinakorwo makĩũtĩĩa tondũ ingĩkorwo nĩ ndĩte timu ya Harambee Stars ndirona ũrĩa ingĩthiĩ gũbunja kĩharo nigetha nyingĩre ngamerorere mũbira hĩndĩ rĩrĩa ndageririe kũgũra tigiti wa mũbira wa Morocco ndaremwo no TV ndathire ngiuga haha nĩho ngerorera mũbira na ndĩwĩrore na ndĩmũcambĩki na thĩinĩ wa nenda ngorwo ngĩandĩka ngorwo ngiuga ona tondũ nĩndendithĩria timu itũ ĩkĩhotane hihi CHAN ĩno nĩyo kĩgeri kĩa kana nĩ tũkahota gũkorwo tũkĩhost kana tũkĩharĩria mbĩtĩka cia AFCON 2027 na nĩguo nĩyo kĩgeri nĩyo tondũ nĩ mũkoragwo mũgĩthimwo kana maũndũ marĩa mũratarĩrĩirio mwatarĩrĩirio mĩtaratara ya kũharĩria maũndũ gwĩkua macambĩki ũrĩa mwakorwo mũkĩhandwo athaki iharo cianyu korwo ũmũthĩ ũyũ nĩ kĩharo gĩtarĩ kĩharĩrĩku wega gĩa Kasarani tũngĩrĩ orova tũkĩruma thirikari tũkiuga mbeca citũ no kungumio ciraungumio mũndũ ũgĩtwo Gateri milioni 10.5 nĩ thiu tayari nĩ ũndũ wa fines cia CAF kwĩ FKF na no ũndũ wa behavior itũ ta macambĩki ũhoro ũcio naguo ũrawona atĩa mũgũre he kaũndũ ngwenda kũgweta coaches nĩ ari ũhoro wa ma no mũhaka tũkona discipline no nĩ tũrauga mũndũ eka wega ageka akĩrwo nĩ eka wega hena kĩama reke ndĩgĩte kĩama gĩtagwo Local Organizing Committee committee kĩama kĩu na njĩra ĩmwe gĩtongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ Nicholas Musonye hatarĩ kwari ũhoro wa maheni nĩ macene mahetũkĩtwo nĩ mahinda mũndũ gwĩtwo mũgũre na coaches rĩrĩa CHAN ciambĩrĩirie nĩ gwabati gũkona campaign ya mwanya ono kiuma Nairobi kana handũ hothe ukamenya CHAN nĩ gũkorwo gũkũ bũrũri-inĩ na tũbatie gwĩka ũũ maya nĩmo mawatho marĩa tũbatie kũrũmĩrĩra ngwĩciria mũgũre gũkorwo gĩta pressa na andĩki a mohoro na gũkorwo gĩthondeka caravan nĩ hega nĩ ũrageria kũgirĩrĩria ũndũ ũngĩ mũnene nene kumĩrĩra no nĩ tũgwĩte kĩgeranio hĩndĩ ĩyo ĩngĩreke anyiti itemi arĩa mahetwo wĩra ũcio wa kũhũra campaign makorwo magĩkinyũkia ikinya rĩrĩa rĩega no ũndũ ũngĩ ona mbere ya tugĩte kũigwo kĩgeri-inĩ ka kũhosti mbĩtĩka cia AFCON ũmenye nĩ ona CAF nĩ ĩratũiguĩrĩire tha nĩ tũmũrĩkĩtwo nĩ ũgwati mũnene mũno wa gũthaka with an empty stadium tondũ ndigũkũhenia mbĩtĩka ĩngĩ ĩngĩũka kumĩre kĩũndũ kĩrĩa kĩrahanĩkire no twĩkore haceke no ũndũ ũngĩ mũgũre ndĩreyũragio ta mũndũ rĩ rĩngĩ no mathabu ndĩreka reke twarie ma Kasarani ĩngĩkorwo ĩ hau rĩ ũkĩgeria gwĩciria maũndũ ma mũndũ ũgũrĩte tigiti rĩ ndũngĩnjĩra na mũgũre kĩharo kĩ harĩa nĩ ngũrĩte tigiti igĩrĩ ngĩragwo ti ciama njoke mũciĩ angĩkorwo andũ nĩ kũhingĩrĩrio rĩ nĩ mahingĩrĩrio kuma Garden City hatigakorwo mũndũ gũkuhĩrĩria kĩharo kama una ticket unaenda nyumbani mũndũ ũcio nĩ kuona gathabarĩ angĩkauma Garden City gũka Kasarani rĩ nĩ gũkorwo ahĩtanwo nake no ti hau nja wa kĩharo atĩ inuka na kĩ hau ona hau tũrore Sheshe ni hakuhe nawe.